Kuringana na ikaria ya nyamu icio ciumaga mutito-ini uria mariganetie kuria maugite kwari na rugiri rwa thitima no riu ni ruthirite na rutigana gutangikirwo niguo kurigiriria nyamu icio guthi kuria marimaga ni riu karugiri gaka gatigaire gacere. Maya ari makinya ma njogu iria iraraire igithukangia mbembe migunda-ini ya ikaria aya makiuga matuire matarite hathara ta ici. No wira wothe uria wothe andu aitu marutaga ndi umwe wao wothe ucokaga ugoko gathukio ni njogu ona muthenya oro umwe ringi mundu auma na matumaini ma kurithia family yake ona he bithi na maundu maria mothe family ikoragwo ibatarite maundu macio mothe magatuika matu. Amwe aikaria ya maihoiro ni marakara ni marataririo ria nyamu cia githaka imathinagia angi makiuga na kiroko kia gukia umuthi njogu iria irikirie irio migunda-ini yao na kuria Sara Wanjiru augite ahonokire ciarera kuragwo ni hiti. Na utuko wa muthi njogu cireire gwakwa ikiria mbembe to kinya thaa ici gutire kindu ndai na mwihoko ati ni gugetha mbembe riu gutire kindu. Muriithi ni umwe waria marahonia nguraro thutha wake gutharikirwo ni njogu mugunda-ini wa nyanya kuria mathagirwo boco wake wa o muthenya na ni aratariria uria atharikirwo. No amenya ni agete kando uria turai nake ona haha tuthira njira oyo kiu kingi kirenda gukumirira hindi araugire uguo kiragamba na hinya muno riu no amenya ni kura nie ndiragwo ndagorira haria ndiragwite ndiragwira mutaro ona ndirateithirio ni mutaro to tigane mutaro ri utongerarie tigu tungirarie na kimugera ngero na muthenya uyu turatindira thibitari nake na gutiri handu turona andu a KWS magituteithia ngarama yothe iracoka kwi murimi. Aikaria ya mugite matire mona marihi kuma kuri thirikari ya kaunti ona kuma kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka thutha wa andu gutharikirwo ni nyamu icio makiuga ateti matuire mamaheneririe ni mekumagitira kumana na nyamu icio hindi ya kambeini. Thirikari imenye wega ati tutiri uteithio maratuhe riria twikitwo guo wothe na kwoguo kumanagia na hau ni tukurega guthurana.